Kana tondũ nyũmba ĩno ĩtagwo mbunge yatuĩkire eh, ũrakuigire atĩa mũthenya wa ira den of graft. Eh, den of graft na gũgacoka Ngurunga gwatuĩka- cia ungumania. Ĩgacoka ĩgatuĩka kĩndũ gĩtagwo detached, matiramenya ũrĩa mwananchi, mathĩna marĩa mwananchi aragerera. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mĩario no ĩrathiĩ na mbere kwĩyumĩria ya ũrĩa ambunge matuĩkire a kuoya mahaki na kwenderia andũ guoya nĩgetha mamahake. Nĩ mahetwo mũkana, na mũruti wa mũkana ũyũ ti ũngĩ nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula, ũrĩa nĩwe chairman wa kamĩtĩ ĩtagwo Powers and Privileges Committee. Na kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ yoera mũmbunge ona ũmwe ikinya, ona thengia ya ndeto gũkorwo cikiumĩra mũno cia atĩ ambunge aya nĩ metagia mahaki. Mwaka mũthiru President William Ruto akĩaria mũcemanio-inĩ wa UDA na ODM nĩ augire he ndeto amũkĩraga cia intelligence atĩ ambunge amwe nĩ metĩtie nginya ciringi mirioni 10 cia mahaki kũregana na mawatho ma ũthambia wa mbeca. Kũratuĩka thĩinĩ wa mbunge, Njoroge rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo welfare officer. O kamĩtĩ nĩ ĩrĩ welfare officer. Wona wanyitwo na kaũndũ ũrabatarania gũthiĩ mbere ya ambunge rĩ, welfare officer nĩ okaga kũrĩ we agakwĩra nĩgetha tũkũrie ciũria igũkũbĩva Itarĩ nditũ. Itarĩ nditũ rĩ, nĩgetha twandĩke riboti ĩtarĩ njũru rĩ, nĩ ũrarugĩra athuri. Haya. Ũguo nĩ Welfare officer rĩ, andĩkĩtwo nĩ mbunge kana andĩkĩtwo Nĩ mũmbunge. O akorwo e mũmbunge. Akorwo e mũmbunge Kamĩtĩ-inĩ ĩyo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Nĩwe wĩragwo atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩrauga he acts as a go between, allegedly collecting bribes on behalf of committee members. Tuge ta rĩu, Njoroge, nĩ ũretwo nĩ mbunge. Nĩ tuge nĩ niĩ, nĩ tuge ta rĩu ndĩ minister, nĩ minister na ministry yakwa nĩ ĩrekũĩrwo maũndũ One. moru ĩkĩte. Welfare officer agoka gũkua na mbere agakwĩra rĩu rĩ, nĩ kũratuĩka wĩkĩte ũũ na ũũ, nĩgetha tũtikandĩke riboti njũru rĩ, ũraigĩrĩra kĩ, nĩ ũratũhe kĩndũ, nĩ ũrahe kamĩtĩ kĩndũ. Rĩu ũcio akoya oya nĩwe ũrĩũka kũgaĩra aya angĩ. Na andũ arĩa mekoraga thiota-inĩ mũno rĩ, nĩ governors. One. Nona magavana makoragwo thĩna-inĩ na Taigua. abu na maminista. Taigue, he also alleges that MP routinely extort governors appearing before watchdog committees. Yes, andũ angĩ marĩagwo tau Mbeca. tau heheto nĩ anene a kambuni cia thirikari. Ah, anene Kana ma honge cia- parastatals. one, ĩĩ, ĩĩ. Acio nao mendagĩrio guoya, ũgoka ũkareherwo kĩũndũ, ũkerwo nĩwe nĩ tũgũgũthengia na nĩ ũkuohwo, nĩ ũgũthitangwo. Nĩ ũrarugĩra wĩra, gwĩtwo kũrugĩra wĩra. Ũgagĩka atĩa? Ũgakĩheana mbeca. Ambunge nĩ mũraheo mũkana mũtige mĩtugo ĩyo mũreka inyuĩ MPs aheshimiwa ya gũthiĩ mũkextortaga mbia. Rĩu speaker araiga nĩ athitangĩtwo, ena thitango nyingĩ mũno, ena thito nyingĩ mũno areheirwo cia ambunge ũrĩa makoretwo makĩnyamaria andũ aya marutagĩra thirikari wĩra, na ti rĩngĩ ti kũndũ, ti ũndũ wa ma. One ũndũ ũcio ũngĩ, ta rĩu nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, hena andũ mekwandĩkwo wĩra nĩ rũhonge ng'ania rwa thirikari. Mũnene wa rũhonge rũu, Njoroge, ndonaga toro. Tondũ no nginya arehe maratathi One. ma andũ arĩa arandĩka nĩ a kabira ĩrĩkũ, kũhũthio maimĩte kũ. One. Wona mbunge atĩ me busy rĩ, makoragwo busy make-extort. Na marakinyĩra Magetha kũndũ tũmwe mbia. tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ nĩgetha mone mbia. One rĩrĩa mũraga mũmbunge wanyu akĩmwĩra atĩ ngoretwo ndĩ busy, makoragwo Nairobi no make-extort. Tũthi page 7. Tathikĩrĩria, ona nĩ ũngĩgweta, while the oversight is a constitutional duty, it must be exercised without creating perception of undue pressure. Na menya ona ũngĩkorwo nĩ moracaria Kamau rĩ, he ũndũ ũngĩtindĩka mũndũ nginya woneke atĩrĩrĩ, we ona ti cira ũgũkinyagĩra, nĩ Ti kĩhoto ũramũtindĩka ũretha. Nĩgetha rĩrĩ One. akinya handũ one atĩrĩrĩ, kaĩ andũ acio marenda One ũramũtindĩka wĩgune, ti bũrũri ũgunĩke, ti andũ aku magunĩke, we mwenyewe wĩgune. President William Ruto anauga ambunge nĩ money minting rings. Kamĩtĩ cia mbunge ikorwo ciĩ money minting rings. Ũngĩkona mũmbunge agĩtindĩka ũndũ, agĩtindĩka ũndũ, wambe wĩyũrie aragunĩka na kĩ na ũndũ ũcio. Tũthiĩ page 7, tondũ ũgamba kũratuĩka ndarĩ ũndũ ũyũ wa gĩthomo. Ũgamba arombire arorio atĩrĩ, na nĩwe minister wa gĩthomo, gũthomithia kana kuma natharĩ rĩ nginya university, kana kamwe karabatara ta mbia cigana? Ndiũĩ. Augire ndiũĩ. Ngai. Yeah, No ndiũĩ. Director, no director yake ya communication. Ndiũĩ, no araugire ndiũĩ, kuga ũguo tu rĩ. No ũgĩthiĩ mũcemanio ta ĩno, ũgĩthiĩ kwa mbunge kana mbere ya mbunge kana interview, wagĩrĩirwo gũkorwo ũbangĩirwo maũndũ mothe na ũkandĩkĩrwo hau, na akĩaka ũtukũ magaikara na director wa communication na andũ ake researchers nake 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 Kamau, atĩ wathi kũrio ciũria na ũrathi kũrio ciũria ciĩgiĩ gĩthomo, ndũrorio kĩũria kĩ nja wa gĩthomo. Koguo tũndũ tũmwe wagĩrĩirwo ũkorwo ũthomithĩ Ũthomete. No he ũndũ ũngĩtarwo, Njoroge, wathiĩ harĩa ningĩ ũhĩtithanie. Niĩ nguona wega nĩ rĩrĩ, na ti gũgũkararia, wega nĩ mũndũ aheo wĩra kũrĩa akoretwo matukũ marĩa ta rĩu rĩ, wĩra ta wa minister wa gĩthomo rĩ, ũkaheo mũndũ wanakũra, rĩngĩ mũtongoria wa KNUT, wa Mwarimũ. KUPPET, mwarimũ ũcio nĩ ekũnyita na ihenya gũkĩra rĩrĩ mũndũ arutwo na kũndũ kũngĩ. No, kana rĩrĩ Rutake ngũrie wĩta Migos atĩ we minister, how much does it cost to educate a child from PP1 to university? I don't know, ndiũĩ. Na niwe let me ask you, bwana waziri, are you sure you are the minister for education? Yes, I'm the CS. For the minister, you are the CS for education? Yes. And you don't know? Yeah. Who should know? Arauga President William Ruto, futa mũndũ ũyũ. Ndaramenya nĩkĩ arauga. If you don't know what you're employed to do, go. Then Ona PS waku Bitok, tondũ nake ndoĩ othe nĩ meke atĩa. Na ngwĩciria mawĩra maya manene rĩ, maya ma CS rĩ, nĩ maheagwo insider, ĩ mũndũ ũramenya, mũndũ ũkoretwo kũndũ kũu. Ta rĩu Right. ndũngĩruta Kamau wa Kang'ethe ũmemerekia-inĩ Mũtware kwa ũmũtue, engineer. Atĩ blue economy gwitũ Kana gũtirĩ. kana ũtũmwo atĩ nĩwe engineer. Yeah, gwitũ Atĩ woe wĩra wa Mbogua ũrĩa engineer wa bara. Wa barabara, njũĩ kĩ gĩa bara. Na gũkĩrĩ na andũ expert makoretwo ũndũ-inĩ ũcio mĩaka na mĩaka, matiheagwo wĩra arĩo. Tau niĩ ndũngĩndwara blue economy, iria rĩrĩa inene gwitũ nĩ rĩrĩkũ? Gwitũ ona gũtirĩ. Rĩu Kamau ũrenda kũnjĩra minister ndoĩ mbeca iria Ndoĩ, ndoĩ. Na nĩwe ũreyugĩire ndoĩ. Araugire ndoĩ, arerirwo kiumia akorwo ndũĩ. Haya, kaũndũ kau kangĩ keyumĩria rĩ, mũnini wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri rĩ, majority ti arĩa aingĩ, etagwo Owen Baya, nĩwe ũhiũragia mũcarica. Araugire inyuĩ andũ a Gĩkũyũ-inĩ rĩ, inyuĩ rĩ mũrarĩhia thukuru kwanyu raithi rĩ, eh? Mwambe mumenye gwitũ ona arimũ gũtirĩ. Araugire kwao kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ, na araheana example ya cukuru ĩtagwo Bahati Girls. Araugire cukuru ũcio wĩna ũnyihu wa arimũ 26 a thirikari. Aracoka arauga ta rĩu gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ũkoraga cukuru rĩngĩ nĩ mwarimũ ũmwe gũtarĩ, no kwao nĩ arimũ atandatũ. Wanyita? Aracoka arauga atĩrĩrĩ, inyuĩ Gĩkũyũ rĩ, na mũthikĩrĩrie haha rĩ, cukuru ici cianyu rĩ ciakirwo hĩndĩ ya mũthũngũ, kwao gũtiakirwo kĩndũ. Ndona cukuru ici nene gũkũ gwitũ, araugire ciakirwo nĩ athũngũ. Athũngũ hatirĩ kĩndũ makire Mombatha. Koguo inyuĩ no mũ afford kũrĩhia raithi, no matingĩ ona matirĩ gwa kũrĩhia raithi. Matirĩ nginya cukuru icio inyuĩ mwĩ nacio. Njĩragwo atĩrĩrĩ, na ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa warĩ wa ma. Thukuru icio na ngo ciakirwo nĩ athũngũ rĩ, andũ arĩa marĩ kũu a cũcũ na guka rĩ, nĩo menjithagio mĩtaro ĩrĩkũ? Ĩyo. Koguo no thigi no yekire atĩa? Okay, kĩrĩa mekire rĩ, matiarutire mbeca ciao, no nĩmerutire, nĩmehothire na rĩrĩ ĩtagwo thakame, labour. Yes, tondũ athũngũ magĩũkaga magekĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrenda gwaka thukuru haha. Mũthũngũ ndarĩ na mbia cia gwaka, ahũthagĩra hinya na labour yao. Nĩ inyuĩ Koguo no mũkũruta wĩra ũcio. nĩo mekire atĩa? Athũngũ aitũ nĩo mekire atĩa? Makire. Ona barabara cia tene mũno cigĩakwo rĩ, akĩrĩ andũ menjaga na moko. Ĩni. Ĩni. Barabara icio ona rĩu thaa ici ciakĩrĩirwo rami. Andũ ana agree. Rĩu tũtingiuga atĩrĩ tondũ kwanyu gũtiakirwo thukuru tũgũgĩikara ũguo, no nginya gwakwo thukuru. Either nĩ mũcarie nĩ andũ o kũrĩa marĩ rĩ, macarie ũrĩa mangĩaka thukuru. To nginya ona yakwo ya mahiga. Ona gũkũ cia mbere ciakĩtwo ci cia ndoro. Ciũka igĩcenjagio kahora, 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 kahora. Haya, Nanyita kĩũria kĩu kĩngĩ kĩraumĩrire rĩ, na ndona gĩkĩũria kĩega rĩ, maroragio ciũria kũrĩa Naivasha, gũtirĩ na ritiriti ĩno. Ĩ, na mbunge nĩ mũroria ciũria iria tũrenda kũũrio. Haya, mũmbunge wa Rugari etagwo Nabina Bwera, ekĩũria aroririe kĩega mũno. Aroririe ta rĩu cukuru wa Pangani Girls rĩ, wĩna makĩria ma ciana 4,000. We waziri ũgũtigĩrĩra atĩa ciana ici 4,000 nĩ ciathoma? Ta njĩra thukuru ĩmwe ĩna ciana 4,000. Igathoma atĩa? Ciana 4,000 na mwarimũ ekũruta wĩra atĩa? Tũgĩkorwo na arimũ makĩria ya kĩ, ta oya kara-, ta oya macho tatu. Ciana 4,000 rĩ, ũgae na ciana 35, wone kũrabatara arimũ aigana, tondũ tuge mwarimũ Ciana 4,000 ũgae na ciringi, ũgae na 35. Koguo 4,000 Ũgae na divide 35. by 35, ĩroka 114. Thukuru no yandĩke arimũ, thukuru no yandĩke arimũ 114? Nĩmo yagĩrĩire gũkorwo nao. Arimũ ũmwe ũmwe, arimũ igana rĩmwe rĩa ikũmi na ana. No ĩhote kwandĩka. Twacimĩte kĩrathi, twacimĩte kĩrathi kĩngĩ gũkorwo na ciana 35. Ĩĩ, no ĩhote. Mangĩkorwo ya Ndĩndĩ augaga. Mangĩkorwo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro oigaga no mahote. No nona basarĩ no ĩhotekeke, ona free education no ĩhotekeke. Ndĩndĩ arauga atĩrĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, oya ciringi 10 bilioni cia gĩthomo kuma gwa CDF, kaunti nengera ciringi 10 bilioni, we nawe thirikari nene rehe ciringi 10 bilioni, icio nĩ 30 bilioni, gĩthomo gĩathomwo free Kenya. Ta igue kwanja, igue ũrĩa kũrorio. Ugenya MP etagwo David Ochieng aroria atĩrĩrĩ. Na nĩ mũrata waku. Ndiũĩ wega. Mũrata wakwa etagwo Moses Kajwang, ko Homa Bay. Arauga atĩa? Anjĩrire atĩrĩ, aroria atĩrĩ, ũyũ gwĩtwo Ochieng aroria atĩrĩrĩ, school fees nĩyo everything. Kamau, haha tũikaraga rĩ, ha, nona wĩra ũyũ tũrutaga, microphone nĩyo everything. Microphone is everything, na tũtarĩ camera. Nayo one. Koguo no ngĩũrio kĩũria kĩgiĩ microphone na camera rĩ, no wage kũmenya thogora wakĩo, no nĩ ũĩ nĩkĩ nĩ arutaga wĩra atĩa. Ũyũ aroria atĩrĩrĩ, so how does the government allocate funds angĩkorwo ndũĩ school fees nĩ mbeca cigana? One mũtuaga atĩa mbeca iria mũkũgaĩra o mwana? Ta tu atĩrĩrĩ, Nĩkĩ mũhũthĩraga capitation? Mũratwĩra mũheanaga ngiri 22 pa mũrutwo, na mũtiũĩ mũrutwo agĩrĩire kũhũthĩra mbeca cigana. Nĩ Then, cia then how did you arrive at that figure? Good, kĩũria kĩega mũno. Ũgamba araugire, "I don't I don't know." know. Tũikũrũke Nginya ũkenda nĩ ũndũ wa nginya mathaa. Gathoni araiga atĩrĩrĩ, wa Mũcomba, these two are not helping us. Aya andũ aya erĩ matiratũteithia, nĩ mathiĩ. Gathoni athũkĩte thikũ ici. No na rĩu araria ũhoro wa minister na PS wake. One, araugire Kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩũru tende nĩ mũkorwo inyuĩ rĩ, minister na PS rĩ, Mũtiũĩ. Mũtiramenya nĩkĩ the answer is you don't Ta know. rĩu nĩ tani nawe twĩtwo tũrio nĩkĩ mũkaga rũcinĩ. Nĩkĩ ta rĩu no noguo tũrĩ nawe haha, no nginya tũmenye nĩkĩ kĩrahutia andũ mũno. One. Mathĩna ma Kenya, ma Kiambu na Mount Kenya mũno rĩ, tũtingĩrigwo nĩ matatũ. Imagine. Tũngĩũrio mathĩna marĩa maragia mũkenya mũgĩkũyũ No rĩ, tuge. Tũtingĩrigwo nĩ matatũ. Hau kĩanda, Njoroge, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, waziri wa ũgima wa mwĩrĩ ũgĩtwo Eden Duale nĩ ahũthĩtie kana akararia riboti icio iraumĩrĩte atĩ kwĩna ũkabira mũingĩ mũno kũrĩa kwa SHA. Aracokagia ciũria cia ambunge aya mekũrĩa Naivasha, tondũ aroririo atĩrĩrĩ, Duale ĩ, nĩkĩ tũraigua atĩ harĩ andũ 32, andũ anene arĩa mandĩkĩtwo gwa SHA, 14 moimĩte rũrĩrĩ rũmwe? Arera ambunge, thikĩrĩriai tu andũ aitũ, list ĩyo mũrona social media nĩ fake, ti ya ma, atĩ ũguo tiguo Na kũrĩ. Nĩ ngũrehe list ĩrĩa ya andũ arĩa biũ na angĩkorwo ndũkĩ nayo nĩwona rĩu maũndũ marĩa Ũngĩrokĩte nayo. Ũngĩrokĩte nayo, ndũngĩtwĩra atĩ ndũnoka atĩ list ĩno nĩ fake. Waiga nĩ fake, ũkompete na ĩrĩkũ? Ndũkĩrehe ũra compare nayo. One, exactly. Nĩ aratindĩkirwo mũno aya, kumbe gwa SHA nĩ kũrandĩkwo andũ aingĩ ũũ. SHA thaa ici ĩna staff 144, no ĩrendwo andũ 815, na arauga andũ 475 no marathiĩ na mbere na kwandĩkwo guothe bũrũri-inĩ. Na Rĩu no nyende kũmenya no wandĩkĩtwo gwa SHA. Na araiga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Duale, we ndakoragwo na ũhoti wa kwandĩka mũndũ, atĩ nĩ kũrĩ board ĩrĩa, SHA has a board of management that is responsible for Ĩrĩa such ĩrutaga wĩra decisions. ũcio. I don't dispute na tirarega ũguo araiga, no tũrenda atĩrĩrĩ, Kamau, no gũka ta rĩu gũka ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũguo waiga tiguo, kana gĩthĩ njugu ũratwĩra TV nĩ tiguo, twĩhema. One. Give us the alternative, give us the truth. Yes. Haya, SHA yoete andũ aingĩ. Nginya rĩu andũ arĩa meandĩkithĩtie gwa SHA nĩ andũ 26 milioni. We mwĩroreri, nĩ weyandĩkithĩtie gwa SHA? SHA ĩna andũ 26 million. Rũgama page 8. Page ici nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu. Kwa gavana Cecily Mbarire. Cecily Mbarire. Na ndĩrakwĩrire ndĩramũbatara. Na ndĩrabatara gavana. Gavana Mbarire egwĩka ũguo ĩ, akoya ciringi 10 milioni ciarĩ ithondeke County Aggregated Industrial Park, ciĩtagwo CAIP, ciarehetwo nĩ Moses Kuria. Akoya 10 milioni handũ ha cirute wĩra ũcio rĩ, agacitwara iruga-inĩ rĩa deputy president Kindiki. Nĩ ngathĩti ĩroiga mũtikanume nĩguo. Akorio atĩrĩrĩ, gavana ĩ, woire 10 milioni ĩ, cingĩakire CAIP ĩgũteithia andũ a Embu, ĩthondeke mawĩra na ĩkũrie kwanyu ĩ, ũgĩcitwara iruga-inĩ rĩa deputy president ĩ, iruga rĩrĩ rĩarĩ rĩa kĩ? Rĩa tangetaga andũ a nduthi, boda boda. Oh, ti iruga, nĩ ciarĩ cia gũteithia, ciathire kũhe andũ a boda boda. No iruga, Njoroge. Nĩ tũrĩ ta iruga ũguo ũrauga. Tondũ atindĩkwo mũno, tondũ nĩ aratindĩkirwo mũno a explain atĩrĩrĩ, Gwathire nĩkĩ atĩa? gĩatũma mbeca iria ciabangĩtwo gwaka cukuru ũcio wa CAIP wacitwara kwa kĩrĩa ti kwa deputy kwa president, deputy president, maũndũ ma nduthi. Araiga atĩrĩrĩ, her administration was under significant pressure, nĩ gũtindĩkĩrĩrio nake, biũ to honor atindĩkĩtwo ma. Commitments made to various boda boda groups in the county, tondũ kwĩ maũndũ merĩtwo ma gũteithia andũ a boda boda, na rĩu koguo kwarĩ na pressure. Koguo nĩ pressure yatũmire arute mirioni 10 cia county cithiĩ iruga rĩa andũ a nduthi. No nĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ nĩ tũigĩte nĩ tũgũteithia andũ acio na njĩra itiganĩte. Akorio atĩrĩrĩ, budget ya county ta tuonie nĩ ha herĩtwo thĩinĩ wa budget ya county mbeca ici nĩ cia andũ a nduthi. Ciarĩ cio no watindĩkĩrĩrio tondũ mwerĩire andũ a nduthi kĩndũ rĩ, woya mbeca iria ciarĩ ciĩke ũndũ fulani warĩ mwĩkĩre watho-inĩ, watwara gwĩka One. ũndũ ũtarĩ watho-inĩ. Ĩĩ. Ũka rehe budget, governor, budget yaku ĩha ĩno nĩ ha thĩinĩ wa budget ĩno hena atĩ nĩ ũkũneana mbeca kũrĩ andũ a nduthi? We ndũgathake na maseneta. Mamũteng'eretie ĩ. Ihenya. Kwanja Sifuna. Mathukĩte maseneta, mathukĩte, reke ngwĩre, maratindĩka magavana. Nĩ waririkana? Namenya ũrĩa Sifuna aramerire: "These are criminals from Embu County who broke the law knowingly, yeah, Nĩ and they waririkana deserve much harsher punishment." Yeah, atĩ mwerwo ikinya irita ritũ. Nĩ waririkana house warming kũrĩa Vihiga ĩrarĩire mirioni cigana? Nĩ njĩkĩre haha. 5. Ĩĩ, nĩ kĩrĩa nyandĩka tũrakĩririkanio. What is worse between funding a boda boda function and the admission by Vihiga County that they raided accounts to finance a house warming, I think this one is worse. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ĩno ya kũhe ya iruga nĩ worse gũkĩra ĩno ya kũhe andũ a mbia. No rĩu rĩ, kĩũria kĩrerwo atĩrĩrĩ, it is nĩ ĩtuĩkĩte common place andũ kwaga mbeca iria ciabangĩrwo gwĩka ũndũ rĩ, cikarega gwĩka ũndũ, cigeka ũndũ ũngĩ ũtararĩ mũbango-inĩ. Tareke tũrie andũ a nduthi ya Embu atĩrĩrĩ, igongona rĩu rĩokĩtwo nĩ deputy president kĩndĩ kĩrĩ nĩ mwainũkirie kĩndũ? He mbeca mwaheirwo andũ a nduthi a Embu igongona-inĩ rĩu? Tondũ hena mirioni 10 iraga. No niĩ anga kaba andũ a nduthi maheo gũkĩra housewarming. Niĩ ingĩũrio, ingĩũrio haha Njoroge rĩ, housewarming ta ĩrĩa twathiĩte kwa mũthuri ũmwe mũrata witũ kũrĩa Kiambu rĩ, yarĩ na opulence rĩ, na njoka wa Gĩthũngũri nĩ akũmenya nĩ kũrĩ. Nĩ housewarming yoka andũ atare, no andũ a nduthi aya nĩ aingĩ. Nĩ hakwa kaba he andũ a nduthi mbeca gũkĩra thiĩ party. Ĩĩ, but you are right. You're very right. Na nĩkĩo igua kwerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru kũhe andũ a nduthi na gwĩka ũguo kũrekirwo? Rũgama page 10, Njoroge, tondũ thimũ ĩngĩkaiywo Nairobi, Naikuru, Mombasa, Gĩthumo na Eldoret, ĩ thimũ ĩguthwo guo ndũkamĩona rĩngĩ. Ĩthiaga kwendio Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Nona thimũ ĩngĩguthwo taũni ĩno, thimũ ĩyo nĩ yathiĩ na nĩ yathiĩ. Yaiywo, the first thing mambaga gwĩka nĩ gũ flash. Gũ Gũ flash flash nĩ nĩ gwĩka kũruta atĩa? kĩrĩa gĩothe gĩ thĩiniĩ. Nĩ ta kũ delete indo iria ciothe ciĩ thĩiniĩ. Na andũ arĩa ma expert ma thimũ rĩ, ta mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani rĩ, na ndigũtinda ngĩkiuga harĩa akoragwo tondũ ti kũiya iyaga rĩ, ma expert ma thimũ he kanyamũ mahũthĩraga, nĩ makoragwo na device ĩrĩa ĩtũmaga thimũ ĩri program. Gũcoka back to default setting. Ĩkari program. Ũgwĩciragia atĩ ona nĩ ũkũhota kũmĩkinyĩra rĩ, atĩ angĩgakia rĩ, ndũngĩmĩkinyĩra. Ona wathiĩ ũngĩnengerwo ndũkuona tarĩ yaku. One. Ndaigua kũratuĩka atĩa yaiywo rĩ, once a phone is snatched from Moi Avenue, Nairobi. Thimũ Ona haha, yaguthwo haha Moi Avenue, Nairobi rĩ, it is flashed. Ĩthiaga ĩkaherio maũndũ mothe mayo. Ĩkaripakĩjwo and put on a bus to Kampala within 24 hours. Ĩgekĩrwo kabagiti kerũ mũthenya ũtanatuka rĩ, ĩgekĩrwo mbathi nĩ ĩrathiĩ Kampala. Kampala nĩ kũ? Nĩ Uganda. Nĩ Uganda. This rapid transit makes recovery nearly impossible. Ndeto icio iraheanwo nĩ abitha ũmwe wa DCI, akoiga atĩrĩrĩ, thimũ ĩyo kũmĩkinyĩra gũkamĩona ai waguthwo thimũ riganĩrwo. Na mũtugo ũcio nĩ mũingĩ mũno mũno Moi Avenue gũkũ Nairobi. Na ũmenye kanyamũ gaka menako getagwo nona kadongo. Kadongo kahana nĩ kadongo, eh? Kadongo nĩ gatũ. Kadongo, kanyamũ kau gako kahana rĩrĩ, gako kahana tarĩ flash disk. Yanyithanio nako rĩ, ga flash disk kau rĩ, ĩhotaga ĩheragia nginya SIM card lock. Ĩka unlock SIM, ĩkeheria user locks na ĩkeheria nginya pattern. Thimũ ĩgatuĩka rĩu nĩ yatuĩka yao. One thimũ ingĩ ciaiywo nacio tũrerwo haha atĩrĩrĩ, yaga gũthiĩ kwendio na kũrĩa mabũrũri mau ndoiga rĩ, ĩthiaga ĩgatuĩka spare part. Nginya laptop ĩkarutanio, ĩgathĩnjwo, ĩkarutanio, ĩkanjia kwendio tũ spare part. Rĩu mũnene wa DCI araiga atĩrĩrĩ, nĩ marahĩtana na aya meĩtaga technicians, technician wothe ũflashaga thimũ. Rĩu hau nĩho target nĩo marethanwo nao. Rĩu thimũ yaiywo kũrĩa kũrĩa ambaga gũthio nĩ kwaũ? Koguo mũndũ angĩkorwo thondekaga thimũ, ĩtĩkagĩra mũndũ akũrehera thimũ, akũrehera thimũ ĩrĩa ĩ yake. Na ndũkanoe kĩndũ gĩa kũiywo mũndũ witũ. Ngai. Nĩgetha nĩ ũkuohwo mũndũ. Oi, no no na kĩndũ gĩa kũheo nĩ mũndũ. Atĩ anga nĩ ng'ani ũrandeheire thimũ. Ĩĩ. Tambe ũmũrie ciũria nyingĩ ũtanamĩoya. Tondũ no ũreherwo thimũ ya kũiywo na rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ kũragwo oragirwo. Ũkanyitwo nayo nĩ ũkohwo. Tondũ tũrĩa twĩragwo kĩndũ gĩothe indo ici cia electronic nĩ ciendaga rĩthiti. Ĩyo nĩyo ĩngĩkũhonokia. Karatathi namba 17. Acio nĩ ũngĩrũgama page 12 hanini. Page 12 nĩkĩ wona ho wa Gĩthĩnji? Kũrĩa Laikipia North rĩ, na Laikipia no kũrĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno. Mũno mũno nyũmba itũ nĩ nene. Nĩ maragio nĩ aici a mahiũ. Kwanja kũrĩa kũndũ kũretwo Mũkogondo. Ĩĩ, na kũndũ kũretwo rĩrĩ, ona kũrĩa kũngĩ ndona gũkĩtwo rĩ, nĩ kũndũ gwĩtagwo Naibunga na Shurumai na Naibunga na Momonyot. Kũu andũ acio nĩ maragio mũno mũno, noguo wagweta nginya mũtitũ ũcio wa Mũkogondo rĩ, nĩ maragio na kũroneka andũ acio marakorwo mebangĩte na mena mĩcinga na mena matharaita makagia andũ na kũratuĩka atĩ men are moving the remaining livestock to secure areas while women and children seek shelter locally. Yani ti kaũndũ kega, nĩ kaũndũ Kwega, gekwenda ti kwega. kũrorwo. Laikipia. Laikipia, Laikipia nĩ ĩrorwo. Laikipia Nĩ ĩrorwo. iangaliwe vizuri. Ndĩrenda tũnyitanie ndeto icio cia Laikipia cia mahiũ na mbica ĩ karatathi namba 17 page 17. Biacara tũngĩhũra haha Njoroge, Gĩkũyũ nĩ kĩa biacara ĩtiguo? Ĩĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa Garissa thaa ici, Ĩĩ. mbũri ĩrendio ciringi 2000. Tũkũgĩra. Gĩra mbũri Garissa. Tũkũgĩra. Ng'ombe. Nona ng'ombe Garissa, Ĩĩ. ndikana twekĩrwo page 17 mbica. Ĩĩ, ndona mbica. Ng'ombe ĩrendio 30,000. Ng'ombe ng'ima. Ĩĩ. Gatagatĩ ka 30,000 nginya 50,000 nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩa rĩkuo. Kabũri karendio ngiri ici Igĩrĩ. Igĩrĩ. Rĩu biacara ĩ haha. Ũngĩthiĩ ũgũre ng'ombe ici, ũcirehe gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ũcoke ũkorwo na hay, ũcinorithie. Na wĩre Kamau akũhe cumbĩ. One. Akuonie cumbĩ. Ĩĩ. Mbũri ĩyo rĩ ndwagũra 2000. Gwĩkinya mweri wena, Easter, mbũri ĩyo nĩ ũkamĩendia 15,000. Nĩ rĩrĩa wanjĩraga ĩhana tarĩ mĩkuba. Nĩ hĩnju. Nĩ hĩnju, no nĩ kũhũta. Nĩ kũhũta ihũtu, ti kũrwara. Na ndũgacihe thara, One. tondũ itimenyerete thara. Cikwenda hay ũguo wanjĩra nyeki nyũmũ One. na tũmaĩ. Ĩĩ. Andũ akĩra nĩ megũgũtara makĩria. Akĩ? Ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ta tiga ndakwĩra Kamau. ta Kamau nĩ ekũndara. Kabũri kau wakoya na 2000, ũke ũkarore, ũkarore wega, ũkarore wega. Yeiya wakwa, believe you me. Ta baka Kamau ũyũ nĩ wĩra. Haha hena biacara, nĩ ndĩmĩonire. Wonjoria ũyũ, ndwonire tene wa, ona mũndũ ũngĩ ũngĩgũtara wega mũno ndĩgũtwara kũrĩa nĩ mũrĩithi. Akorwo na nyuki. Coro kinyozi nĩoĩ, ndigũtenderia mũno. Ta njĩra ũgũrĩte ng'ombe ng'ima ngiri twenty, ngiri thate. Ngiri thate, ng'ombe ĩyo ũke ũmĩnorithie, nĩ ũkamĩendia kuma ngiri seventy. Ona igana. Ona igana. Haha hena biacara Gĩkũyũ. Nayo nĩ Mũthiĩ mĩeri ĩrĩ mũgĩre ĩtatũ. Nĩ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ. Nĩ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ Njoroge ũture mbia. Ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ ũgũre tũbũri kĩ? Ũngĩthiĩ na mirioni ĩmwe rĩ? Ona mirioni nene. Ũraniri tũbũri rĩrĩ. Angĩkorwo nĩ 2000 rĩ, ũraniri mbũri igana rĩmwe. Ta divide atĩrĩrĩ. Nĩ nĩ igũciarana itigũikara ũguo. Mirioni ĩmwe ũngĩgũra mbũri cigana? Mirioni ĩmwe? Mbũri ngiri magana matano. Acha, itigũkinya. Mbũri magana matano. Mbũri magana matano. Mbũri magana matano rĩ, njĩkĩre ithabu rĩ. Tiga njĩke mathabu, mirioni ĩmwe ũgaire ngiri, ũgaire ngiri igĩrĩ. 1 million, 1 million, Ũkena mbũri. 1 million. Mirioni ĩmwe, ũthiĩ na mirioni ĩmwe ũgũre tũbũri tũtũ. One O kabũri million. ũrenderio ngiri igĩrĩ, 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 igĩrĩ. Divide by 2000. Kĩoka. Nĩ mbũri magana matano. Mbũri magana matano. Ũka nacio gũkũ gwitũ. Ũciethere Kamau ndagĩtarĩ. Mbũri magana matano nĩ nyingĩ. Ti nyingĩ. Ndũrĩ wathiĩ na gũkũ ũkanjĩra okorwo mũndũ ena mbũri ngiri ikũmi. Ũkĩnina mĩeri ĩrĩ rĩ, mĩeri ĩtatũ, mĩeri ĩna rĩ, ciciaranire, ũkũiga kũ? No kũrĩ na mũgũnda. Atĩrĩrĩ, kaba ũthĩnĩkage nĩ gwa kũiga. Mbũri magana matano rĩ, tuge ũkendia mbũri magana mana. Mbũri igana rĩmwe cithiĩ ũhoro wa Rĩngĩ ikue kana iciĩke atĩ. Mbũri magana mana rĩ, o kabũri nĩ gakũne baida ya ngiri ikũmi, ngiri inyanya. Ta njĩkĩra ithabu rĩu. Ngiri inyanya times magana mana rĩ. Nĩ Ta mbeca gĩta- cigana? Ka, icio kĩrĩ mbeca nyingĩ biũ. Mbũri ĩmwe ngiri? Mbũri ĩmwe kũhe ngiri inyanya, na nĩ mbũri magana mana. Ngiri inyanya. Mbũri Times magana mana. 400. 3.2 million. Gatagatĩ-inĩ ka rĩu na mweri wena. Na ũhũthĩrĩte 1 million. Yes. Koguo gũkorwo wĩna 2.2 million. Yes. Divide by 4 months. Cioka kĩ? Ona oya mirioni igĩrĩ, ngiri magana matano mweri. Ũkĩrĩ mbere. Ĩkũrĩa ikũkorwo irĩte o ta kĩ ũguo? Tikĩo ndeheria mbũri iria igana rĩmwe cia O, cikorwo nĩcio ciarĩa icio. Ũkĩrĩ mbere. Ũguo akĩrĩ ũguo tũbatiĩ gwĩka, ũguo akĩrĩ ũguo andũ mekaga. Tondũ gũkũ gwitũ kwĩna irio cia mahiũ, kũrĩa nĩ kwarire. Na marendia kabũri ngiri ici? Na ng'ombe ngiri thate. Ũke ũnorithie wendie mweri wena, ona nĩ tuge wĩikare na acio ũkendia December. Ta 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 thiĩ page 20 ya, ta thiĩ page 20. Nĩ wahũthia ũhoro ũcio. Ĩhĩ, kũrikĩria ciarikĩra. Haya, ta thikĩrĩria, Kamau. Rĩu rĩ, nona mũndũ wothe wĩna, mũndũ wothe landlord gũkũ Nairobi, tamaka no nginya ahake nyũmba ciake rangi. Aiya. He. No nginya hakia rangi mone wĩra. Painters na kambuni cia rangi. Nĩ kũrerwo nĩ rangi ũrĩkũ? Aca, no kũratuĩka atĩrĩrĩ, while property owners may feel as punitive, the tenants and nĩo marakena. Ti wahaka rangi kwanja nyũmba yaku yoneka ĩna mĩatũka na rangi ũra peel, nĩ ũrĩnyitagwo. Nona Kĩrĩnyaga Road? Nĩũĩ Kĩrĩnyaga Road? Ĩ. Ĩno ĩ haha Globe. Ah, acio maregire kũhaka ũhĩndĩ ĩnĩ. Nĩ sawa, ndũhĩndĩtie ĩ nyũmba icio cikoragwo cihana tarĩ ũiro kũrĩa thĩ na kũndũ kaĩ. Ona. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu tiga ũguo, repainting now requires approval and payment of a fee. Thirikari ĩgakwĩra no nginya ũhake nyũmba yaku rangi. No warega kũhaka, ũgĩthiĩ kũhaka no nginya ũthiĩ gwa kanjũ, ũrĩhe. Ũrĩhe na ũheo rũtha. One rwa gũthiĩ kũhaka nyũmba ĩyo rangi. No nginya Nairobi ĩthakare. Nĩ ndathire Mombatha agĩkora mahakire nyũmba ciao blue na white. One. Na nĩ gũthaka i. Ĩ, nĩ mũno mũno. Nairobi nĩ kũngĩakwo rangi ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa maĩ, nĩ ũndũ wa iria rĩu. Ĩtiguo? Nairobi no ũhote, Nairobi no ũhote kũhaka. Rĩu, Nairobi yagĩrĩirwo ĩhakwo ũrĩkũ? Nairobi, ndauga yellow mũkuga nĩ, ndauga yellow mũkuga nĩ Nĩ kĩama. UDA, ndauga orange mũkuga nĩ ODM. Gũtirĩ rangi gũtirĩ kĩama gĩtarĩ rangi. Ndauga green mũkuga nĩ DCP, ndauga white. Rĩu bairĩ nĩ gũikare ũguo. Andũ mũnehakĩre rangi ũrĩa kwenda. By the way, Mombasa nĩ gũthaka. Mũno, mũno, nĩ ũndũ mũno, wa mũno. blue ĩyo na white. Mũno mũno. Rĩu kũrakĩrwo atĩrĩrĩ, wanga wĩna, anga wĩ landlord na wĩ kũ Nairobi, no nginya ũhake nyũmba yaku rangi, no ndũngĩhaka ũtahetwo rũtha One. na ũta-approve-ĩirwo nĩ county. Na rũtha rũu nĩ mbia. Na wakorwo ũtahakĩte ningĩ rangi, no ũkũnyitwo no nĩ baba ũkũnyitwo. njũru. In fact, nyũmba ciothe Kenya ciagĩrĩirwo ihakwo rangi. Ĩni. Guothe. Ona andũ arĩa mathondekaga rangi makĩone wĩra, makĩone biacara. Na haki makĩone kĩrĩa. Na thikũ ici nyonaga rangi ũhakagwo na ũndũ mũhũthũ ĩ, nĩ karora. Ĩ, he karora. Ti Ĩ, tene maburaci. Tene ti gĩburaci na ngathĩ. Ĩ, karora nĩ gokaga wega mũno. Na andũ a rangi magaithĩka, mũndũ wothe ũhakaga rangi. Na nĩũĩ no ũrie AI nĩ rangi ũrĩkũ mwega hana. Ĩ, Nĩekwĩra. You are right. Ta rĩu ona ũngĩkĩũria AI nĩ rangi ũrĩkũ wagĩrĩire Nairobi, ĩngĩkwĩra. Eni. AI rĩu nĩ yateithia maũndũ Kana maingĩ tiguo? mũno. AI nĩ Ona ĩrateithia. gwaku ũngĩenda ĩgũgĩkwĩra. Ĩkwĩre nyũmba ĩno ingĩmĩhaka rangi ũrĩkũ. Ĩni. Kana ndĩkaga ũguo. Ĩni, na wambe ũmĩonie itĩ ciaku, ndũgakĩhake rangi wa ngirini thĩiniĩ na itĩ nĩ cia kĩ, nĩ rangi ta ũrĩkũ? No gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, njiguaga makiuga atĩ ithuĩ arũme rĩ, tũtiũĩ rangi, tũtiũĩ marangi. Ah, ũngĩenda wega rangi rĩ, nengera andũ aku na ciana, reke gakorwo we ĩka atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũhakĩrwo nyũmba rangi rĩ, ĩra mũtumia maikare thĩ magĩe kamũcemanio na ciana, madecide rangi ũrĩa mekwenda, Ta rĩu tondũ arũme mangĩrwo mahake rangi, tũtingĩmenya. Tau nĩ he rangi ũngiaga, rangi ũyũ wĩtagwo, nĩ kwĩ rangi wĩtagwo violet. Ĩĩ, nĩ kũrĩ violet. Na purple. Marangi mau merĩ nĩ mandangaga. Ciraihanĩrĩirie. Nĩ ndigagwo nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ. No kwĩ marangi Ona makĩria yellow na orange. Nderirwo nĩ kandere ĩhakaga kande ĩhakaga rangi, ndikũmĩgweta rĩtwa tondũ ndĩndĩhĩte ĩ, atĩ kwĩ marangi makĩria ma mirioni 1. Ĩ, colours nĩ cianjagia na primary colours, cigathiĩ o ũrĩa ũrathiĩ gũtukanagia, igathiĩ igĩtuĩkaga rangi ũngĩ. No ũririkane primary colours ciarĩ irĩkũ? Mako marangi matatũ: red, blue na Na green. Na green. Ndiĩ kana nĩ green, by the way, Rĩu maya matatũ nĩmo maciathiaga magĩciaraga marangi mangĩ. Ĩĩ. Na rĩu watukania rĩ, ta rĩu ũngĩtukania blue na green, blue na red rĩ, he rangi ũrĩa ĩkũheaga. No ũngĩtukania mothe mamwe, he ũngĩtukania mothe makũhe white, na he ũngĩtukania mothe makũhe black. Ĩĩ. Kwĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio, na nĩ harĩ rangi ũhakagwo nja na nĩ harĩ wa kũhakwo nyũmba. Na nĩ kũrĩ mũhakĩre wa Reke tũkinyie hau magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ, tuma gũkũ mwena wa Inooro TV, tondũ kũrĩa gwa Kameme kũragĩtuĩka mũthuri ti Gatonyo wa Mbugua Men nĩ ambire gũgĩthiĩ rũtha mũthenya wa ũmũthĩ kumana mauma mwena wa Ruiru mena mũndũ ũgwĩtwo Uncle John wa Hianyũ, koguo tũtingĩahota gũthomerwo magathĩti na njĩra ndikandikĩru o wega kuma kũu gwa Kameme, nĩkĩo twagĩthura gũkũ kwa Inooro TV. Hena kaũndũ ke haha ũguo ngathĩti-inĩ ya The Standard, Shaming Judiciary, nĩkĩo ndĩrakiuga narĩ korwo nĩ Gatonyo wa Mbũgua atũthomera, tondũ nĩ angĩatũrikarikĩria ciĩgiĩ maũndũ maya ma political ma mwena ũyũ wa judiciary, ona gũgĩtuĩka ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩkwaragia ũhoro wa Ma MP ũrĩa magĩkoragwo makĩamũkĩra ihaki na maũndũ marĩa ma ungumania makoragwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa thirikari-inĩ ĩno ya UDA. Kũngĩkorwo ũguo nĩ ma atĩ ũguo nĩguo kũragĩthiĩ na mbere, nĩ gũgĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno cikoragwo cikĩũrĩra ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, kana gũgagĩkorwo na resources cia bũrũri igakorwo go to wasted. Ndaiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i akiuga bũrũri ũyũ wĩna mbeca nyingĩ mũno, na kũngĩkorwo ũguo nĩguo mbeca irakĩhũthĩka, nĩ tũrona ta nginya mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire akĩhũthĩra ciringi mirioni 10 nĩ ũndũ wa gũkĩrugĩra andũ, na gũgĩtuĩka andũ a nduthi nĩ maragĩteithĩka, no ciringi mirioni 10 nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno na cingĩka maũndũ maingĩ. Koguo maũndũ maya maratuonia bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ ũtonga mũnene, tiga nĩ kũrĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega. Ĩni gũkũ nĩ gwa kũrana hĩndĩ ciothe, na tũkũrehagĩra magathĩti kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday kuma kũrĩa gwa Kameme FM. No ũmũthĩ tuma gũkũ mwena wa Inoro thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo Mburgomeni gũkorwo agĩthiĩ rũtha mũthenya wa ũmũthĩ. Hopefully nĩ agagĩũka mũthenya wa rũciũ, kana nĩ tũgagĩthomerwo magathĩti na njĩra njega njega, nĩgetha tũkorwo twĩ updated na information ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha, kũrĩa mwena wa Europe, kũrĩa kũrarĩ na Champions League ĩrathakagwo mũthenya wa ira, na nĩndĩrakũmenyithĩtie timu iria cigũkorwo igĩthaka Champions League cia kuma kũrĩa mwena wa Ngeretha, kana nĩyo England. Rĩu ndĩrenda gũkũrehera maumĩrĩra macio, kũrĩa Arsenal ĩrathakaga na Kairat Almaty na ĩrakorwo ĩkĩmagũtha mbaũ 3-2. Arsenal ĩrarĩ mũciĩ. Hena timu ĩngĩ ya England ĩrarĩ kũu mwena wa Champions League, arĩo nĩyo Liverpool. Liverpool ĩrathaka na Karabang na mararĩ mũciĩ na maragũthire Karabang mbaũ 6-0. Manchester City nĩ maracereirwo nĩ Galatasaray na maramĩgũtha mbaũ 2-0. Napoli nĩ ĩracereirwo nĩ Chelsea, nayo Chelsea ĩrakorwo ĩkĩmagũtha mbaũ 3-2. Chelsea ĩrarĩ away. PSG na Newcastle, Newcastle ĩrathiĩte kũrĩa mwena wa France, kũrĩa PSG nĩ ĩrakorwo ĩkiuma ndiroo ya mbaũ 1-1. Ĩni ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Bayern nĩ ĩrathaka na PSV na ĩramagũtha mbaũ 2-0. Ndiũĩ kana Real Madrid, ndonete Real Madrid nĩ ĩrathakaga na Benfica na nĩ ĩragũthirwo mbaũ 4-2, no nĩ ĩrahetwo kandi 2 cia rendi. Timu ĩno ĩgwĩtwo Bodo Glimt ĩno yagũthire Manchester mbaũ 3-0 thĩinĩ wa Champions League ĩyo ĩngĩ, kana game week ĩyo ĩngĩ ya Champions League ĩyo yahĩtũkire, magorirwo makĩgũtha Atletico Madrid mbaũ 2-1. Koguo onayo nĩ timu ĩna ĩronania improvement. Dortmund na Inter onao nĩ mũbira ũngĩ ũrarĩ mũnene, na Dortmund nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgũthwo nĩ Inter Milan mbaũ 2-0. Tottenham nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgũtha Frankfurt, ĩno nĩ ya kũrĩa mwena wa Germany, mbaũ 2-0, mararĩ away. Ũguo nĩguo kũhana. Reke rĩu tũrore league phase ũrĩa ĩhana, tondũ Champions League ĩkinyĩte league phase-inĩ thutha wa timu ciothe gũkorwo igĩthaka mĩbira 8. Timu ĩrĩa ĩtongoretie nĩ timu ya Arsenal ĩna point 24, ĩgabuatwo nĩ timu ya Bayern Munich ĩna point 21. Namba 3 nĩ Liverpool ĩna point 18, namba 4 nĩ Tottenham ĩna point 17, namba 5 nĩ Barcelona mena point 16, namba 6 nĩ Chelsea mena point 16, makanyitanĩra na Sporting hamwe na Manchester City, othe mena point 6 na magabunga 8 bora. Kuma namba 1 nginya namba 8 acio nĩo makoragwo makĩona direct ticket ya round of 8, nao kuma namba 9 nginya namba 24 magakorwo magĩthiĩ round of 16, na magakorwo makĩdetermine timu iria 8 igakorwo igĩthaka na ici cia mbere 8. Koguo kuma namba 9 nginya namba 24 nĩ megũkorwo magĩthaka mĩbira ĩngĩ mĩingaingĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ waenda video ĩno na nĩ wakorwo ũkĩona information ĩrĩa ũkwendaga ĩgiĩ magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũngĩkorwo nĩ wakorwo ũgĩkenio nĩ video ĩno, no ngene mũno ũngĩkorwo ũkĩhe like hau ũguo thĩ. Hena ga thumbnail mwena ũcio wa thĩ kahana ũndũ ta ũguo, kahana ũguo, kau nĩ gakũ like, wakahihinya hau ũguo nĩ gakũ like, nĩ gakorwo gakĩhe feedback kuma mwena waku atĩ video ĩno nĩ yagũkenia. Koguo ũtangĩ mind no tap ka button kau kahana gĩthemba gĩkĩ, no ngorwo ngĩkena mũno nĩ ngũkorwo ngĩona feedback ya video ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ video ya mũthenya wa ũmũthĩ yuma different kũrĩ icio ingĩ tũkoragwo nacio. Na ũngĩkenio mũno nĩ channel ĩno, no ũ subscribe, no ũkorwo ũgĩtũ support na njĩra ya mwanya mũno. Gũ subscribe nĩ gwa bata mũno, tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke tũtigĩre hau, tũcemanie mũthenya wa rũciũ arĩ arĩ Friday, na mũthenya wa rũciũ nĩngakorwo ngĩkũmenyithia nĩ timu irĩkũ cia Ngeretha igakorwo igĩthaka game week 23 thĩinĩ wa EPL. Reke ndĩkĩrie hau, ũrendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo, na wendwo nĩ mwene Nyaga. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Asante sana.